Kugerera kuri ndumiriri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnini wa komishina wa gĩthũngũri David Juma, thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya ngwatanĩro ithatũ iria itongoragio nĩ ikundi iria ciĩtanagia na ũndũire wa Gĩkũyũ, iria nĩ Gwata Ndaĩ, Kenda Mũiyũru na Tũrĩ Mũmbi, nginya rĩrĩa ũthuthuria ũkũrĩka na kũmenya morutani macio, mĩthiĩre yacio na wĩtĩkia wacio. Yakome kuanzia leo hakuna mikutano itakuwa hapa mpaka tuchunguze, kwa sababu kama kibali kimeexpire, ambayo ni certificate ya kufanyia kazi kawaida imeisha muda wake, lazima iwe renewed, na kwa hivyo mkutano wowote ambao utakuwa hapa utakuwa sio halali. Ikinya rĩrĩ rĩtacoketio kumana na mũingĩ gũteta ũkiuga arĩa maingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ici makoretwo na mĩtugo ĩrekũĩrwo kwagarara kĩrĩra na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, gũthomithia kĩrĩra kĩogomu na gũcũngĩrĩra uni wa watho. Pia tataka ya kwamba wale viongozi wote wa hii dini watakuja waandikishe harafa kwa DCI ili uchunguzi uendelee. Inquiry file itafunguliwa, uchunguzi uendelee, na tukimaliza uchunguzi ndio tutawakubalia waendelee na mikutano. Atongoria amwe a ngwatanĩro ici nĩ mathĩtwo mandĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri thutha wa borithi gũcerera nyũmba ĩmwe ĩrĩa macemanagia na gũkora atĩ atongoria ao mandĩkithĩtio ta ndagĩtarĩ a ũndũire. Haya madai ya wananchi, kwa sababu wanalalamika mambo yameenda kwa social media kuhusu hii ya Gwata Ndaĩ, na wakati tumefika tumepata ile license inatumika hapa ili expire 2020. Ikundi ici ikoretwo itheremete makĩria icigo-inĩ cia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru na icigo ngũrani cia kaunti ya Murang'a. Nĩ ngwatanĩro ikoretwo ikimenererio nĩ atongoria a kĩama kĩama, makiuga memba a ikundi ici makoretwo makĩheana kĩrĩra mũgarũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mĩtugo hĩndĩ ĩrĩa ciana icio citũ iraruithio rĩ, atumia a Nyakenyua nao makoya ciana citũ cia airĩtu cia standard 8 magathiĩ magacibundithia ũrĩa onao magatũra mena mĩtugo mĩega na magakindĩria thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Rĩrĩ ti rĩa mbere ikundi ici cirekĩrĩrwo mũkana, ona gũtuĩka no cithiaga na mbere na mĩhang'o yacio. Watu kuingia kwa hii dini na watu hawataki. Tumefanya sampling, over 70% ya watu hawataki hii dini, wanalalamika. Pia hiyo ni sababu moja, kwa sababu wananchi wanaclaim. Wananchi wanalalamika na wanasema huyo kijana most likely alikuwa ako kwa hii kanisa. Ndio sababu tunataka kuchunguza tujue, je, alikuwa kwa hii kanisa ama hapana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.